Yo kinyanagia shiro lyo handitwo igotine utwithanio. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. President William Ruto kuria Raila Odinga atige kugia muige no amukorewe mwene agikorwo ari nundu ari naguo. Raila Odinga kwehita daratigithiria mirurungano kinyanagia maundu maria arenda mahingio. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, igoti rĩu nĩ rĩrũgamĩtie arĩa marehĩtithirio ta ma CAS mũthenya wa ira kũingĩra wabici-inĩ ciao kana kũrĩhwo mĩcara nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Katiba Institute na kĩama kĩa mawakiri kũregana na kwamũrwo kwao ũtuithanio. Mũcirithania wa igoti inene Edwin Ogundi nĩwe ũheanĩte watho ũyũ rĩrĩ gũkĩonekana arĩ igũtha kũrĩ President William Ruto, twarĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Charles Njagwakanyi. Muthenya umwe tu thutha wa CS 50 kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi, rĩu itanya rĩa President William Ruto kũiyũria muthenya maya nĩ rĩtũngĩtio igũtha nĩ igoti. Kũringana na itua rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania Edwin Ogundi wa igoti rĩnene, CAS aya matibatie nĩ kwamba kũingĩra wabici-inĩ ciao kana kwamũkĩra mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Katiba Institute ũgatuithanio. That I will at all times be faithful. Muthenya wa ira mũcirithanio ũyũ nĩ aratanyĩtwo kũheana itua rĩa kana CAS aya nĩ mangĩrehĩtithio cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ Mũkenya Eliud Karanja Matindi akĩregana na ikinya rĩa President kuongerera iturwa 27 cia CAS mũgarũ na mendekithia ma kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC ĩrĩa yendekithĩtie President amũreo CAS 23. Wamũrani wa CAS ũkoretwo wĩgucĩtie kuma mweri wa 10 mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa macira magoti-inĩ. Ũmwe wa mwarĩ nĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mawakiri LSK ya kũregana na kũmbwo gwa gĩturwa gĩkĩ, na mweri-inĩ wa kerĩ igoti nĩ rĩaheanire kanya mũtaratara wa gwetha CAS ũthiĩ na mbere. I did make in this administration appointments deliberately across the country. Kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ nĩ ĩraneanĩte marĩtwa ma andũ 50 arĩa mangĩrathũrimirwo nĩ mbunge nĩguo mahetũkio kana magũithio, no thirikari ĩrerĩkana gũthũrima ũritũ wa cira wa Karanja wĩgiĩ kuongerereka gwa iturwa 27 cia CAS mũgarũ na mendekithia marĩa maraheanĩtwo, na ĩretha njĩra cia naihenya cia kũrũga kĩhĩngĩca gĩkĩ. Na ũguo spika wa bunge Moses Masika Wetangula kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio iyo ũtukũ akiuga atĩ bunge ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba gũthũrima CAS, na ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ notithi ya ngathĩti oro ũtukũ oro ũcio ĩrĩ na marĩtwa mothe 50 ma CAS arĩa mamenyithirio mekinyie thingira-inĩ wa iregi kĩroko kĩa ira nĩguo mehĩtithio mbere ya igoti rĩheanĩte itua rĩa cira ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 5. We've had people who have served as MCAs, others who have served as bloggers, others who have served as formerly as members of parliament. Ataaramu wa maũndũ ma kĩwatho rĩu marĩ na mĩgayũkano ya kĩmeciria ĩgiĩ kana bunge nĩ ĩngĩrathũrimire CAS aya. Amwe makiuga atĩ bunge ndĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ gatiba, na angĩ makiuga atĩ gũkorwo bunge ndĩna mathũrimana nĩ aruti wĩra mũingĩ nĩ kuga atĩ matihetũkĩte gũtungatĩra mũingĩ, no angĩ nao makauga atĩ gũthũrima CAS nĩ kũngĩroire ihinda iraihu na ũguo gũthondeka mĩeke ya ihĩngĩca citiganĩte ta cia macira kwĩyumĩria, kana hihi amwe arĩa mamũrĩtwo kwaga kũhetũkio na ũguo igũtha kũrĩ President akĩgeria gũcokia guoko kũrĩ arĩa marũgamire nake gĩthurano-inĩ kĩnene. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me. Kũringana na ũrĩa igoti rĩgatua nĩguo gũkũringana kana 50 aya nĩ makũingĩra wabici-inĩ, no rĩu President aronekana gwĩkora haceke akĩgeria kũiganania gatagatĩ ga komba thirikari yake na gũtĩa rũhonge rwa igoti ta ũrĩa akoretwo akĩranĩra. Rĩu-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja augĩte ndarĩ na nganja
ati niwe wahotanire githurano kinene kia mwaka muhituku. Akiaria ari igongona-ini ria mathiko gicigo-ini kia Nyaribari Chache kaunti-ini ya Kisii, Raila Odinga ugite ndegutiga gutabania mirurungano nginya thirikari ihingure mitambo ya uthurimi wa kura niguo uma umenyeke. Oho Raila nereirie riendekithia ria thirikari ria kwenda kugarura kabuni cia thirikari na gucitua kabuni kiumbe. Kaunti-ini ya Kisii nikuo mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga anyitanĩire na atongoria kĩhĩri kuma gĩcigo gĩkĩ igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ bunge kia Nyambari Chache rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mwena ũyũ. Raila Odinga agĩkinyĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia wĩgiĩ mũbango wa mĩrũrũngano muthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Ona thengia wa ũhotani wa President Ruto gũkinderwo nĩ igoti rĩkaru, Raila augĩte we ndarĩ na nganja o yothe atĩ nĩwe wahotanire gĩthurano kĩhĩtũku, akiuga no nginya mitambo ya uthurimi wa kura ihingũrwo. Na sisi sio waenda wazimu. Sisi ni watu ambao tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara msimamia haki na ukweli. Sisi tunaheshimu viongozi wote, hata wale tunapisana nao, lakini tunataka haki kamili ifuatwe ndio tuwaheshimu vilivyo. Omwe wa maria mangĩ mararakĩte Raila nĩ rĩendekithia rĩa kũgarũra kabuni cia thirikari ituĩke kabuni kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ugĩte gaka nĩ gacĩra thirikari ya Kenya Kwanza iretha nĩguo ihahame indo cia mũingĩ. Kuuza shirika serikali na makampuni serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tunasema hawezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema. Hamwe na ũguo, Raila no amenereirie wamũrani wa iturwa itiganĩte thirikari-inĩ, akiuga thirikari nĩ gũthutũkania ĩkoretwo ĩgĩthutũkania kabira imwe. Upande mwingine, pande hii yetu ya Nyanza, Jaluo wawili, Mkuria moja, hata Mkisii moja hakuna. Permanent secretaries ni 51, hata Mkisii moja weko huko. Tujitoe kila pale kupigania haki zetu. Wangapi Monday tutatoka nje. Odinga auma hamwe na ũrĩa warĩ governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, senator wa Migori Fred Okech gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Time to charge. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagũrũ, ngĩrung'a cia kaunti ya Kisii. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa KEMRI nĩ rwanĩrĩirie atĩ njanjo njerũ ya kũhũrana na mũrimũ wa TB kũrĩ andũ agima na ciana, mũrimũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 6% kĩa ikuũ ciothe bũrũri-inĩ. Njanjo ici igĩrĩ kũringana na ataaramu a science kuma KEMRI ĩrĩ na ũhoti wa kũnyihia ihinda rĩa kũhonia mũrimũ wa TB kuma mĩeri 6 nginyagia mĩeri 4, makĩongerera igeria rĩa wagĩrĩru wa njanjo ici irathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Nairobi na Siaya, ũndũ ũrĩa ũrakuruhania andũ 1,500. Mũrimũ wa homa ya mahũri kana TB nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ na gĩcunjĩ gĩa 3 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrigitani waguo woyaga mĩeri 6. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa kũrora makinya marĩa matacũkĩtio kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Ikinya inene nĩ rĩtacũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa KEMRI ũmũthĩ makĩanĩrĩra njanjo njerũ ya ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Previously they used to just screen people who have cough of at least 2 weeks, but we informed them through our national TB prevalence survey that they need to screen anybody who presents with cough and better more
if they can also take chest x-ray. Urigitani wa homa ya mahũri hau kabere woyaga mĩeri 18 na thutha wa ũthuthuria na gũthundũrwo kwa njanjo njerũ ihinda rĩrĩ rĩkĩnyiha nginyagia mĩeri 6. Currently, the treatment of tuberculosis is 6 months, and previously it was about 18 months. Through research from this center, we have managed to bring the treatment to about 6 months. No kumana na njanjo ĩno njerũ rĩu ihinda rĩa kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ rĩkũnyiha oro makĩria nginyagia kuma mĩeri 6 nginyagia mĩeri 4 kũrĩ andũ agima na ciana rĩrĩ arĩ ikinya inene rĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. We continue to search for more short treatment regimens for tuberculosis, either drug-sensitive tuberculosis or drug-resistant TB tuberculosis. Our thoughts is that through this CAS machine we'll be able to check among the community who are people who are able to spread the disease more than others. We are calling it a principle of super spreaders. People who can be able to spread TB and discriminate people who can spread TB more than others. Oho Kemri nĩ maragiria njanjo ĩngĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ wa TB harĩ ciana ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩragerio kaunti-inĩ cia Nairobi na Siaya. Andũ 1,500 magakuruhanio ũthuthuria-inĩ ũyũ. We vaccinated them in 2 groups. One is an improved BCG, that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of infection from TB and subsequently preventing disease. Athuthuria matitigĩire ndeto ĩno hau amu kũrĩ na njanjo ingĩ irageranio nacio harĩ mbeũ njĩthĩ na andũ agima. Na ũthuthuria-inĩ ũyũ andũ 3,500 kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika nĩo marakuruhanio kũrĩa ũthuthuria ũrateithĩrĩrio nĩ kambuni ya Get Medical Research Institute manyitanĩire na Kemri. Ũhũthĩri wa njanjo icio ũrĩ na itanya inene kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ WHO na ikorwo ikihũthĩka kũgirĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Install an app on a Samsung phone. A patient would walk into a doctor's clinic, the patient would cough and the doctor would be able to tell whether that is TB. So, you know, some of the target product profiles by the WHO for cheap diagnostics is they must be able to find 90% of the cases, be able to distinguish the people with disease and no disease, and be easily accessible and affordable, and we are at the forefront. Na harĩ ũthimani wa kũmenyeka mũrimũ ũyũ na ihenya na njĩra ya raithi, Kemri nĩ ĩrahũthĩra teknolojĩ ya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka na ihenya thakame-inĩ ya ciana gũkũrana gĩkorora kĩrĩ na mũrimũ wa TB na gĩkorora gĩa kawaida. In tandem with that, we also have an inbuilt technology where we record coughs. We call it the cough sense technology, and we try to develop an artificial algorithm for determining whether you can distinguish a TB cough and a pneumonia cough. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%
balance ukareha twakinye mabati hakuja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na StarTimes. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next high bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on StarTimes On. StarTimes. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Na ũteti wa gũkũmithia mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja nĩ ũheirwo ũritũ mũnene mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa President William Ruto mwena wa Kisii. President akĩra Raila Odinga angĩkorwo na thĩna wa moimĩrĩra ma gĩthurano abatie nĩ kũng'ethanĩra na President ĩndĩ ti gũtabania mĩrũrũngano hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Atongoria arĩa mathurirwo rungu rwa Azimio nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na President William Ruto. Rĩrĩ rĩkĩonekana gũkorwo arĩ igũtha kũrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga o rĩrĩa aretha ũnyiti mbaru mũnene thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Nĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa President William Ruto mwena wa Kisii. Bwana Yesu asifiwe. Na President atafanĩtie icera rĩrĩ mwena ũrĩa mũng'ethanĩri wake Raila Odinga akoretwo na uge mũnene wa kĩũteti na rĩũkĩte o rĩrĩ ũteti wa mĩrũrũngano ũkoretwo ũcacĩte na ona gũkũ ũteti ũyũ nĩ ũheirwo ũritũ mũnene mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩkũmithia mĩrũrũngano ĩno na President Ruto akĩũria heo kanya ga gũtungatĩra mũingĩ. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking Okas? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Ukiangalia hapa magavana wote na ni wa Azimio wako hapa, hawaendi kule kwa maandamano, wote wameamua kufanya kazi na wewe, na hiyo ndio tunataka. President augĩte atĩ Raila nĩ arĩ na nabathi ya gũtungatĩra mũingĩ thĩinĩ wa thirikari kũgerera ngeithi no ĩndĩ makĩingĩria ũteti wa maũndũ matiganĩte ta BBI. Ningĩ akauga atĩ we nĩwe wahotire gĩthurano kĩnene hatarĩ na nganja, na ũguo akauga angĩkorwo Raila arĩ na kĩũria o gĩothe abatie kũria President ithenya-inĩ rĩa gũgia mũingĩ. Ameenda kulete fujo kule Nairobi, ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui bodaboda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto aka Hustler. Atafute mimi. Your Excellency, I will indulge you kwa biashara ya maendeleo katika eneo letu la Kisii na Nyamira. Icera rĩrĩ rĩa President rĩonekanĩte gũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ Raila thutha wa atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa Azimio kuga mekũrutithania wĩra na thirikari, na itua rĩa atongoria ya gũcenjia meciria mao rĩũkĩte rĩrĩ Raila Odinga aretha ũrũmĩrĩri mũnene wa atongoria wa mũingĩ mbere ya mũrũrũngano wa mũthenya wa mwambĩrĩrio na kana ga kiumia gĩũkĩte. And so when you are dealing with political leaders, because they have different views, different ideas, and sometimes a competition of ideas, when it comes to elders in Kisii, you can rest assured we are with you. Sisi tuko imara, serikali iko shwari, na lengo letu ni kuinua uchumi wa taifa letu.
Muthenya wa ira Raila Odinga ni araugire ati munini wa president Rigathi Gachagua, mutongoria wa rege bunge-ini Kimani Ichung'wa na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro mari na mubango wa guthararia mirungano ya Jumatatu na njira ya kuhuthira mbeu njithi kuraga andu, na atongoria aya ni mahuthirire icera riri gucokeria Raila. Wewe miaka 50 umechukua jamii moja imekuwa ya kutupa mawe na kuharibu mali. Na hari kiria kionekanite iri ta njira ya president kunina hinya Raila Odinga kiuteti mwena uyu wa Kisii. President William Ruto ni aranĩire tabarĩra citiganĩte cia thirikari ĩrĩa ĩbangĩire mwena ũcio, ĩno ĩkĩonekana ĩrĩ kadi ya kuha mũingĩ gũteanĩria ũrũmĩrĩri wao kũrĩ Raila Odinga. Sisi kama vijana tutajiunga na kukusupport agenda yako hapa Kisii. Hatuna nafasi ya maandamano. Ile maendeleo umeanzisha kuanzia hii barabara ya kutoka Kegogi hapa tuelekee Tambacha, tuelekee Sombogo mpaka Marani, nina hakika ya kwamba huu mwaka hii barabara itafanywa. Hado-ini ha Kameme TV, Jetagwo Kuria wa Geshimo. Kule ipigwa ama ikupigwa. Na tugitigana na icio makiria ma arimi 200 a macani mwena wa Gatundu ya muhuro ni mahuritwo jeki na kigina kia makiria ma ngiri 800 gya kumateithiriria kwandandura biashara iria mahuraga thengia ya kurima macani. Arimi aya aria meyumbite ikundi itiganite mahuritwo jeki ni ruhonge rwa KTDA Foundation, muoroto ari kuongerera umatho wao kunina ukia micini na kumateithiriria guikara miturire migashiru. Mwandiki witu Matthew Ndung'u ena riboti ino makiria. Kurumirira guthuka kwa riera na kunyihia kwa ikiro cia macani bururi-ini, arimi riu mathugundite njira njeru cia kuongerera umatho wao, aingi makiambia urimi wa makorobia, uhandi wa miti ya kwendia, uthondeki wa irio cia ng'ombe hamwe na biashara ingi. Na account Ni wandanduku uyu guciriirie ruhonge rwa KTDA Foundation kumahura jeki niguo kugacirithia biashara ciao, muoroto ari kunina ukia micini na kumateithia kwiyukiriria kimuturire. Arimi aya maugite ona gutuika urimi wa macani ni mwega, gukorwo mari wonjeri-ini ungi ni kumateithĩtie na njira nene kuhurana na gukundera kwa mihuko yao, magitariria uria makoretwo magitungumania gwikura ukia-ini. Irigo ni tuthiaga tukamomithia rigatuika mutu, rigatuika mutu ni turuga curu, kuma hau curu ni turuga chips na crisps na tukahota guci supply. Imu ya mubango uyu ni guteithiriria muno ni ku expand nigetha mbeca iroka cia urimi cia macani itie gutuika irakuithio bunda cire cingi citeithanie nigetha tuhote kurutini mbeca thiini wa family. Arimi aya na aria marahinyĩrĩirio mũno nĩ wagi wa mbura kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo, maugĩte megũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao marĩ na muoroto wa kũringa mũkũyũ na kũgucĩrĩria ũtonga. Ũndũ mũrĩmi kĩrĩa kĩmũninaga mũno nĩ mũndũ ũkaga gataga ũngĩhota kwendia ndũma ciaku direct thoko-inĩ nĩguo ũngĩona mbia. Maritio igongona-inĩ rĩa kũmathomithia kũgacĩrithia wonjoria wao, igongona-inĩ rĩrĩa mahetwo mbeca cia kwandandũra mĩhuko yao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA David Icoho akimahoya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na kĩo nĩguo matuĩke akinyanĩru mĩtũrĩre-inĩ yao. Macani marĩa tũrathiĩ kũhanda, marĩa tũrahanda mĩgũnda itũ, tũhande marĩa drought resistant na marĩa mekũhota kuma na gũkĩrĩ na thĩna wa mbura. Nitukorwo tuguthi na mbere kana turihota gwika nginya irrigation. Icoho ugite urimi wa macani ni urahutirio na njira nene ni guthuka kwa riera. Ruhonge rwa KTDA rukiurwo ni makiria ma kilo milioni 30 mweri muthiru. Ongereire ati thina wa ndora riu ni wetheirwo kihonia thutha wa bururi wa Kenya kuhatiririka na njira nene bururi-ini wa Pakistan. Riu arimi makiurio guthii na mbere na gutua macani uria kwagiriire. Icoho akiranira thoko ni yagirite makiria. Ni kigina kiratanywo kuongerera urugari mihuko-ini ya arimi, riu makiurio gwikirira kio wonjori-ini wao kuma itinga-ini ria Theta Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Na riu tugithie kaunti-ini ya Kirinyaga,
Thirikari ya kaunti yo nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ceceni ya ũthomithania ya Kamweti nĩguo gũthomithagia andũ maũndũ megiĩ ũrĩmi wa indo itiganĩte. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa ũrĩmi wa Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi, akĩũria arĩmi kuoya mweke ũyũ mbura ĩraura kũhanda irio nĩguo kũhũrana na ng'aragu mwena-inĩ wao. Arĩmi nĩ makenereire mathomo marĩa mamũkĩrĩte, rĩu makiuga nĩ mekũhota kũrĩma na njĩra njega kuona nginyagia bataraitha nĩ mamũkĩrĩte. Wainaina wa Kĩarie nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ceceni-inĩ ya mathomo ma maũndũ megiĩ ũrĩmi ya Kamweti gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩ gũtongoragio nĩ Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti Ndagĩtarĩ John Gachara, na arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Kirinyaga magĩkinya nĩguo kwamũkĩra mathomo. Ndagĩtarĩ Gachara ambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria arĩmi kũiyũkia mweke ũyũ kwĩna mbura na metĩkĩre kũrĩma, gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ na kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Kĩndũ kĩrĩa kĩrathĩnia andũ aingĩ makĩria nĩ ũhoro wa gũkorwo na irio cia kũigana mĩciĩ-inĩ, na nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga food security. Na kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩharĩirie biũ mũbango-inĩ ũcio. Nĩ tũrathondeka mĩbango ya gũkũragia irio na irrigation methods. Iyo nĩ gũtũteithĩrĩria kũmĩkaga sure arĩmi nĩ marahũthĩra mbegũ iria cirahota gwĩtiria ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Gachara augĩte thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga, ceceni ĩno ya mathomo ma ũrĩmi ya Kamweti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithio na kũnenehio nĩguo arĩmi magĩkinyia gũkũ mahinda kwa mahinda na kwamũkĩra mathomo. Program ya Wezesha, mũtongoria witũ Mheshimiwa Tiani wa Mũmbi wa igũrũ ena mũbango wa gũthondeka thukuru ĩno werũ, kũmĩerũhia nĩgetha tũhote gũtungatĩra arĩmi aitũ na kini na tũhote gũkũria ũrĩmi wa Kirinyaga ũkinyĩre gĩkĩro kĩrĩa ũkũhota gũcompete globally. Ũmũthĩ ataaramu wa ũrĩmi magĩthomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi, ũgĩ ũrĩa megũthiĩ kũhũthĩra mĩgũnda-inĩ na kũrehe ũgarũrũku. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ matũgĩrĩtie monanio maya hamwe na mathomo marĩa mamũkĩrĩte, makiuga rĩu megũcoka mĩgũnda-inĩ mekĩre kĩo na kũhũrana na ng'aragu na mahote kwĩyonera mbeca. Twagũra indo nyingĩ biũ, kinya mĩrĩco na ngwacĩ nĩ tuona mĩrĩco ĩrĩa tũgũka kũgũra tũbande nĩ ũndũ nĩ tuona ĩna ngwacĩ wega na twagua tũkenete na twacokia ngatho, na no twende kĩthomo gĩkĩ gĩũke rĩngĩ na tũthomithio mũno atumia na athuri ona ciana. Nĩ gĩthomo kĩega, nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa kũbarĩrĩria mũgũnda, kũbanda, twathoma maũndũ ma kũthondeka kabũa, twathoma ũhoro wa kũthondeka cai nĩgetha tũbe kiro nyingĩ tũgĩe mbia nyingĩ. Monanio maya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo makĩhanĩka oro mwaka, muoroto arĩ gũkinyĩra arĩmi aingĩ na gũthundũra njĩra njerũ cia ũrĩmi. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kamweti gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wainaina nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, na ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa ithatũ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma Nyambura wa Wamusha, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.